no nĩ ndacokire ngiona wĩra Westlands. Okay. Na hau ndoneire wĩra rĩ. Ngĩmeet hau tihora kiumagara ũkamita andũ. No gacagaca-inĩ ĩyo ya kũmita andũ rĩ. He mũirĩtu introducire kwĩ witchcraft. Rĩu ngĩkĩmũria. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ gũthondekwo athondeketwo. Nĩkĩo aretwo hihi mũno. Nĩkĩo arendwo mũno ona athondeketwo akahota kũmanipulate brainwash. Rĩrĩa tũraria nawe ũguo tondũ obvious ndakĩingĩra rumu tũtikwaga kwaria rĩ. Ngũkwĩra school fees ya mwana kwa 50. Ũgũbangĩte kũhe 10,000 rĩ ũkanyongerera because ndawa ĩrĩa ndĩratũmĩra nĩ the more ndĩrakwarĩria the more ĩrakũ brainwash. Rĩu nona andũ arĩa makomaga kaburi-inĩ kau rĩu nĩ tũrĩaria rĩngĩ amapastor arĩa makomaga makaburi-inĩ marĩa mokĩragia andũ aku nĩguo manyite powers tondũ kiuma kũu ũkoragwo kĩnunga no me kĩimba kĩnungaga ũru ũkorwo kĩnunga witchcraft ĩnungaga ũru rĩu wĩragwo wĩha keno ngĩanjia wĩra rĩu nĩ wathondekwo ndĩ sawa nĩ magũka nĩkũria wa mbere gũka atĩa rĩingĩra rĩa mbere rĩu namenya atire difference no ũrĩa marokaga no rĩu nĩ wathondeko wagĩa na riri ũngĩ wa ngoma ũtaramenyekana kũrĩa umĩte watuĩka kĩũmbe kĩerũ mũthuri arakona kona ũhana gold ngĩrwo nyambe ngome nake nĩguo tũkorwo na kĩgongona tondũ ngoma oyaga DNA yaku DNA ĩkoragwo njuĩrĩ ndwara mata na pumps ona icio nĩcio cikoci DNA nĩcio nĩcio itũmĩragwo mũno nĩkĩo nginya mũndũ hata ukifanya DNA nachukua nywele ama nini nĩkĩo nginya twĩragwo na ũgĩthi kĩnyũthi na saruni menya kũrĩa ũrathi ni ndiarĩ kũnegena rĩu nĩ ndaragia kahora rĩu mũthuri akona kono magakama nĩ kahora ngai kama mi njũraga maito beta na maito gũkũgũrĩra nyũmba kai ingĩnekerwo mbia icio na rĩngĩ wĩragwo ndũkahe family yaku koguo ndikanĩrwo wona mũndũ ena mbia mũka ni makĩrĩ tiga mũkandũ ake ciana ciake matirĩaga mamu wao aikaraga nyũmba ĩragwa yani no ye ena mbia ihana mbia no for the conditions ũkaheo na rĩu nĩ ciake nĩguo rute mũndũ rĩ by the human sacrifice nĩyo highest the highest rĩu nĩ wakinya the other spiritual realm ĩngĩ nona ithe ndĩrona andũ nĩ mararutwo gũkũ nĩ mapasta na thikũ ici njiguaga to nginya ũrute mũndũ wanyu asa matienjagia na mũndũ wanyu nĩ mohĩgire ngoma nĩ ohĩgire issue is we pastor ũrĩa ũrathi kũhonoka kũrĩ rĩ nĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ no kĩu nĩ wa kĩgongona kĩu athi gũgwĩka deliverance hingo ĩyo arakwĩra wĩna witchcraft thĩinĩ wakwa aragwĩka deliverance no ye tondũ nĩ mũrĩa kĩgongona the same rĩ spirit ĩyo ĩ thĩinĩ waku rĩ ti kũmĩruta aramĩruta nĩ kũmĩhoreria makoo makĩhoreria kĩrĩa njũĩ rĩ ndiũkaga haha gũkwĩra nĩguo njonore mũndũ kana wone ndĩ mũru no ngwĩraga because I have knowledge of the dark world ndĩna knowledge ĩrĩa Christians matoĩ nona na nĩ wega Saimo rĩrĩa tũrathiĩ makanitha-rĩ ũkamenyaga nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkĩ ũrathiĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũkahenio mahoyaga thanks the same mahoyaga thanks bobo shoko toro topo ũrĩa ndĩrahoya nĩguo ũrahoya nĩ roho ũrĩkũ ũcio ũtirĩ roho ũrimũ ũcio mahoyaga thanks the same no andũ matiũĩ atĩrĩrĩ ona kwa ngoma nĩ kũrĩ incantations incantation ingĩthi gũgwĩkĩra kĩgongona ngĩoya Bible ĩyo no nginya gwĩkwo incantations ĩno nĩ fire ĩno nĩ back to the sender ngauga Sunday ngatũmĩra God of fire ngagĩkĩrwo magongona God of fire ngaheo rĩrĩa ndĩreka incantation icio rĩrĩa ndĩraria na tongues gacoka ngauga the God of fire na inyuĩ ashirika I receive la bashanda ya kandayo bombo popo ale koguo mũkagwa inyuothe Murata wakwa ndi ndakũnyita ũgeni wĩ mwega ni ndi mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Saimo K karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ngũririkania ũhoro wĩgiĩ broti ĩrĩa ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing
ndina broti ndirakwenderia ciringi 99 na ndigetie broti nya riu ndina broti nya citigarite na cie bara-ini by the way ndukaiciria ati ukugora thutha tondu mugunda uria kaundu karia wikarite mwena uyu ni bara na mwena uyu ni bara uguo na wakorwo ukigura ici ndugukorwo cokete handu thutha 99,000 Kenya shillings na ni ngwiraga riria ndakwenderia tuburuti ta tutu ri ugatengera tondu ni njui project ire ngiguka igukorwo ikiuma goro ni 99,000 Kenya shillings na cie hari ya kithioko hau mbere ya kithioko handu ta kwa muthuci onio wetu mwingi broti ci handu hega muno na ungienda kuriha na installment no urihe wigirire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 no wakiriha na installment ciguka 150 oho ndina broti iria cia isinya ndirakwenderia ona kambuni ya tayari lands and housing isinya nakuo ni ndagika 50 kuma Nairobi just 55 minutes ukorwo wi isinya na broti ci ndirakwenderia ciringi 450 cash na installment ni 500 wigirire deposit ya 150 balance urihe na mieri 6 namba ya thimu ni 0715 99 9909 wihike na ihenya opportunity ici citana kuhituka nducio ngiguririkania ni undu wa muciari wi hau hihi ungikorwo wina mwana waku urikitie form 4 kana ni ararikia form 4 handu ha mwana ucio waku arikie form 4 athi aikare oro uguo o mwaka mugimetereire oro uguo atari undu areka murehe guku gwitu na ni tugukorwo tukimufundithia maundu maingi muno no tu agikorwo hihi ni akoragwo na interest ya maundu maya megie videography and photography film industry no tukorwo tukimufundithia maundu macio mothe tondu twina muguku tukamuhe certificate tukamufundithia maundu megie digital marketing aikorwo hihi no ende maundu megie content creation maundu macio mothe graphics design IT aikorwo na ni akwenda guthoma IT murehe guku aikorwo hihi mwana waku ni akurikia na akorwo hihi ni akwenda gufundithio horo wigi computer packages no tumufundithie maundu macio mothe tiga kureka mwana waku ikare idle oro uguo na guku gwitu njugaga ni kwega muno actually ona aciari aria marehete ciana cia guku ni njuni makenete muno ndimwiraga studio no tondu yake yambiririe studio tukoragwo tume basete na muthingi wa agi Cristiano uguo mwana waku riria guku ni akwaririo na njira nene muno ona riria tureka content cito we keep clean content ni muonaga hunjingi ni manjeragira guku uguo na twaragia maundu mega ma urutani na nginya spiritual awakening kumafundithia maundu maingi mekuo maria ciana nyingi ciragerera maundu maria mekuo ninguririkana no hari tangikigweta guku kwana okaringi mundu wi into drugs but through kumwariria ringi kugerera ringi ona ingimenya ringi ndina mwana wa muthemba ucio ni ndimwiraga ke ha kamera-ini na ke ringi murutani uria reka kana pastor uria reka ngamera umuthe ndatwariririe drugs ndatwariririe njohi ndatwariririe maundu maya by the time mwana ucio aranina mieri igana na guku ni ukoraga maundu macio kuringana uria araigua haha ni ambiriria gutigana na uguo ni muthingi mwega muno tukuhe foundation njega muno aikorwo wina mwana waku wi hau ni arikitie form 4 kana hihi no ende kugia na skills ici to nginya korwo arikitie form 4 agikorwo no ende kugia na skills ici cia video shooting video editing photography nago ndimwiraga kothi ici cina opportunity citahana ici ndina mamwana agiuka thome guku videography na photography ndarafatara guka guikara muci ati ambiriria guikara hau ndari na wira acha another thing ni tumuonagia atiriri ungika kothi teno ri tanyita gacira gaka wonekana ni ukora mukamuonereria gacira kega muramenya ati mwana ucio ndakora thaici IT gutire mundu tarafatara IT murehe guku tumuonie maundu macio mothe digital marketing hakuna mtu hitaji hizo vitu zote waleteni huku tukumafundithia tumahe certificate tumaririe na makorwo me chonjo ni undu wa horo makiri ungienda gutukinyira tuhurire na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 mwikaribu sana tukoragwo Ruiru bypass on your way to Tatu City ni undu wa andu aria hihi makoragwo makinjuria ciuria ta icio mukoragwo ku Ruiru bypass on your way to Tatu City no ngikihura na mbeo ni ukuheo direction ciothe ndamunyita ugeni muthenya wa umuthi inyothe o mundu ekuria ri njitagwo Simon K na ndina mugeni wa Njerera reke ndika ngumwita muiritu kana ngumwita muiritu witagwo Joy na ngwiciria Joy ana Njerera guku hindi ingi agioka tukiheana rugano rwake tukiaga kurikia ndiuka ni gutuka gwatukire kana niki gwathire na mbere tugagethana na ruo umuthi ni akioneka na ni tuguthi na mbere guthikiriria rugano ruru tondu ni rugano very interesting very educative so
uikare hau ruru rwa kuhituka riu we ndiui riu uigue ta igua ria bururi uhana na uria maundu maikarite na ruru ni rwa mundu wothe wi muthuri wi mutumia wi mwanake wi muiritu kapo chini usikize and then riu haria mwisho ni njui no tutigukiaga maundu maigano na tugukuruta namo so Joy karibu sana ni ngwenda ugeithie eroreria aitu wa mageithie riu tucoke riu tuthie na mbere ni ona no nyende twambiririe rugano ruru ringi tuthiete eroreri Simon K Media muriega hwaini wo muthe kuria guothe muratwirorera ni ndacoka niguo tondu ni manjitite muno madakwa ruru ni rwa muthuri mutumia muiritu na hunjia na Christians ni rwa mundu wothe niguo riu hari ori ni kirio kunyita niguo thengio muno ni kuni host karibu sana thank you na no tukiambirire gukumenya na riu ni ndirona ni ucenjetie ti ta mbere kana kahinja nginya riri urakioneka riu ni maguta maguta mariku maria wehaka kana asa ni anointing okay no tumacokerere rugano ru hanini niguo manyite mundu tari wona mundu anyite raini na mundu ringi otanyitire wega niguo no tumacokerere niguo riu ri tondu ni njui nginya ni kuri o andu akwanyu magukwirorera na kugicagire no tutaririo na ka history gaku haria umite uria ukite uguo nginya riu ukigakinya hau wakinyire etiguo ni njitagwo Wairimu nyendagwitwo Wairimu Wairimu na ndereirwo Thika Majengo niko ndarereirwo ngirerwo ni cucu itu na ku niko ngithoma ngithomithia nginya ngirikia form 4 okay no riu tondu no rakiona hingo ya tene aciari matiari na mbia uguo ri akinya form 4 akinjira atiriri no agimara wi ukahike asa agengo vega mood asa wakwa ndatirire thigahike ni gwibanga riu ni gwibanga niguo no ngai ari mehoke kuto ndarikia form 4 ri hingo tutieka kigeranio tweka mieri 3 ni by December ni ndonete wira koguo ni ndikarire mucii na riu nginya computer ngikora nini ndirethomithia okay riu ni ndagimarire ni ndatekire ni ndagire na responsibilities ni munini muno ona ngiandikwo kundu kwa ndoya macoraga nyumba architects niguo haria Thika town niguo ndandikwo kuu ri kundu kuu gukaga athuri ni macorithagia nyumba mena mbeca ti andu matari na andu mena mbia kwanza tiga riu turona andu anini ri higo tuonaga andu akuru nio tuonaga mena ma project niguo ona so na ni undu wa kuhingirwo uria ndahingirwo ri riu hu niho ndakorirwo exposed to the world niguo hau niho ndonire mundu itagwo Mbabas nona riu aya maroka riu ni athuri ni marakiona kamiji kana karaumire ni roneka ndohana kiri nwari mundu kaundu mundu toy guthie aya riu ni nani ndagikiona tofia ngikora musara uria ndirarihwo na ngiuga ndihwo ri maundu maria ngwagirirwo gwika ni bangite wira igacuri ndirakiona mundu agoka kwongeritha no gathondekithia ki nona riu ngienda maica macio muno niguo ogacagacaine yo ringi introduce kwi tucohi okay no akigia tu indo no akimenya irionete yo asa no menya niki muthuri uyu mwathie nake ri ni muthuri wa ku introduce ni aranyua riu nawe gukinywa ki kwanza higo ni ndirikanaga muthenya umwe Simon ndanyuire kindu gitagwo Kingfisher na ni uyu turanyua nake ndaranjira atiriri mundu ndanyuaga muno Kingfisher itagwo panty remover hai riu ni no meage sukari riu ni nginyua ni sukari kumbe mundu turanyua nake ni arainuka kwamuka okay na ni no nginya nyinuke kwao wa cucu itu ndathire ndi muri ukimirira cucu ukimwira muthuri ndakuonete ko no reke ngwire muthenya ucio cucu itu ciugo iria aririe ni agukuruma ndanumire no miaka yake ndangianumire no ni arakarire muno ngoro kona uria ndereire kanitha-ini by the way arafu ndeka gikagwo ni anake to ndakinyire ndi muriu
Wa. Afu ndakinyire mathaa ma themo na nuthu uguo koguo andu ri brotire meja Kimwaragia ni murihite nyumba ndimurihe ndamuigatha na riu ri muthuri akamatha maundu macio niki handu mungi agithie no menya athurire makomage okay I spend mathaa manini ainoke kwimuka yani amenyerete kunyua nima no weri arenda unyue urio niguo akihote gukuingiria karumu oho na ihenya iro rathira acoke inuke nona riu ni magai Ngai no munene ngiatigire njohi no ndathire na mbere na kunyua no riu ngikorwo kiafu niguo ndinukaga nyuite riu arafu susu itu akiona ni mugima riu akine safi ya nyumba riu ndaingira ndokaga ngaingira riu ndameka gicwa ndiraingira late haya ngiruta wira ku ngiruta wira nginya kindu mwaka wa 2014 riu how 2014 ri onda doneire mbabas riu mwega riu no menya mbabas matikoragwo permanent permanent ne ria tu ya meri ganona ona kiria rendaga aigania ri ona engiaga kura nayo niguo very true haya riu niho ndacemanirie na baba mwanakwa ario mbabas no ndanjirite no ni urimore ndiendaga kumenya you don't care ndurenda kumenya niguo nduka lose what you're benefiting from him na kaundu kau niko gekuo thaa ici na airetu niguo mekaga mundu uyu anjiraga atiriri ati matiganire na muka athia kuona ciana I believe that tondu weekend nona tutironana nego makire na guku na muka na ciana no ni ndirakimenya athie gukikatha kukimona na hau niho society twikoraga airetu turahenio ona he mundu kwiraga ati we are just friends with my wife no mutumia na igu no ndurenda ni undu wa kiria urona ri ndurenda kurora macio mangi ndurenda kurora rucio urenda urihirwo rent na ki na lifestyle some of these things Simone lifestyle niguo nona to mundu ucio ti thukuru andwarire niguo ti wira njigeire ni lifestyle tukiri tutano na njugaga ngiri icio 5-10 icio makoo magikuhe ni change Sema thaa ici ndikigwitia mbia uheirio guthia kuria nacio rent no korwo ni urihite rent urihite school fees wahe seji ungiona njike uguo umenye ni ndimuroge wahe seji ukohe seji nimefanya kila kitu yangu no itho iretu tona ni wendo no we onogehe ngiri 5 ri to you it doesn't matter very true nona no ni ndona hey ngiri 5 madathi ndeka shopping ndathi ndeka muthuria nyendete nona ngiri 10 hai niguo no ndungihe utari nacio nima riu ri mbaba zwako ri tugethie ugo ngegianda riu ndagianda niho riu ndakimenyire akinjirire ni ari mutumia ni une kwiitorora ni nginya hari reke ngwire wa irimu ona wanyona haha akwire mutumia ni gucoka aracokire kaniki riu ona nona riu we murakaru no ndwenda kurakara muno tondu we na ball tagatige gukuheke maundu arafu ni ndari asthmatic de mwana koguo rire ndagire ndari undu ucio no wacokire ni ndanjirie kuhuma tondu na hau niho ndahereirwo inhaler riu muthuri wakwa ari nginya ni akunjira atiriri ndige wira kuria ndutaga nyari ndihagira nyumba igo ni thamite gwa cucu ndikara wega ni njigite wega na true to his word ni ekiri uguo riu nona ndungimuhitiria urikaraga umuturiirie maru under his mercy tondu riu ucio ungihitia urehe kiria ni akurega kurehe rent ugwibanga na igo we mucio na nduri wira wina ndawina so ngigikara ngikirera ndikugania ni tesire ndanitesire haya ngikigia mwana ndagia mwana ri murata wakwa ri agiuka kuona mwana no menya muthuri one njiraga atiriri tiga guceraga na ng'ania riu murata ucio waku no ni die donaga ni wiru nona arume ni wiru riu murata nginya ni aroka ngamwira menye ng'ania njira ndie gucera nawe orimu riu rire ndagire mwana hingo tatumagira heavy mutwekiraga ito memory card tigari bicise ka memory card heavy mutwekigira tui riu nona tufisa turi ohurire to black and white thiftari nona tia kiri advanced ya thiku ici
tofisa turi ohurire twa mwana ke murata kwa gyo kakiruta memory card era twarero muka mutumia wa aya sponsor yeah Ndirikana ndagire mwana kwa October na ndauma thibitarĩ mũthuri ũcio nagĩũka na akĩona mwana rĩrĩa mbica ciakwa ciakinyire gwake mũciĩ tondũ aumire wĩra agĩcikora rĩ ingĩrutire hau atĩa eciririe nĩ ndekatha ndatũmĩra mũka of which ndingĩrutire hau nĩ ma ndũngĩhota wa mbere nĩ nganĩtwo icera ndiraigua mbica nĩ ciakinya mũciĩ ũguo ũyũ ng'ani arĩ mũrata wa mũka are nĩ tawe twina relationship nawe na ũrĩa nĩ mũrata waku na nĩ ajũĩ na nĩ aramenya twina relationship nawe rĩ tondũ nĩ arenda gũgũthũkĩria rĩ agatũmĩra ũguo nĩguo gwathĩ karĩ gacako no nĩguo airĩtu aingĩ mekaga nĩguo mekaga mũthuri wakwa no ũguo rĩ ngĩkĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra kwanza njũririe Joyce ndige mũtumia ũrĩa ũngĩ nyũmba njoke kwĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ aya kimuria gwathi atia kai gwathi atia muthuri gwathi atia na hingo ĩyo Mombasa na family na andĩka Facebook my lovely wife and kids God given matigwo nĩguo mekaga mambagia gũpost ukona post it I love my wife in Jesus name God given gifts hingo rĩu nĩ hingo harĩa Mombasa nĩ kai ũguo nĩguo ndatigirwo rĩu watigwo rĩu nĩ ndatigwo rĩu nomenya nĩ arakara na ndingĩhota kwĩruta rĩu nĩ anjĩrĩre reke rĩu ake mũciĩ wake rĩu atigirwo nyũmba na responsibility na mwana na kila kĩndũ yes na ngĩgeria kũmũcu kuga atĩa kũmũcu gũthikwo getha wakiri ikaire ũgeragia maũndũ maingĩ we nĩ desperation getha wakiri rĩ kumbe nĩ mũrata wake to mũthuri akĩrĩ na mbia ndakĩoya andũ aingĩ mũthenya ũrĩa twarĩ tũmit kwa wakiri ndakorire maikarĩte na wakiri magĩtheka ũkĩrwo atĩa augire nĩ arĩheaga responsibilities nĩ arĩrĩhaga arĩhire mĩeri ĩrĩ nĩguo na akĩnjĩra atĩrĩrĩ Joyce wathakana nĩ ku eliminate the evidence aya niwe kĩigua ũguo ndwakĩngĩria heho no ũndũ ũyũ akĩrĩ na mbia nakĩ rĩu ũguo nĩguo rĩu nĩ ndakĩiganĩire ngĩkiuga reke nduĩke baby mama single mother single and strong rĩu kuma hau rĩ ngĩikara mũciĩ no nĩ ndacokire ngĩona wĩra Westlands na hau ndoneire wĩra rĩ ngĩmeet hau tihora kiumagara ũkamita andũ no gacagaca-inĩ ĩyo ya kũmita andũ rĩ he mũirĩtu wanĩ-introducire kwĩ witchcraft a friend rĩu wa introduce haha nĩ ũrĩa maica makũgũtha maica rĩu nĩ maragũtha biũ arabu rĩ rĩu nona gũgĩthiĩ kĩrabu ndũmenyerete kũigua bado ndĩrĩona kaguoya karĩa kauna iviti ũrĩa ndarerirwo naguo no rĩu nĩ ndona mũndũ mũcanũku mũndũ mwatũku rĩu mũndũ mũmeru na nĩ anjĩrire ũhoro wa witchcraft na tũkwaria ũhoro wa witchcraft maita merĩ haya witchcraft rĩ ya mbere rĩ kwĩna ĩno ya ũthiaga ũkathondekwo mwĩrĩ kuchanjwa indo icio rĩu tondũ harĩa ndathire rĩ ndaigĩirwo njiko ĩna makara rĩu akũiguithia atĩa akwĩra ũrathiĩ witchcraft irio tonge kana wĩke atĩa kana ũkue nĩguo hote gwetha mbia ndathiĩ kũrĩ andũ aya ngona mbia tondũ ndirĩ wĩra formal rĩu wĩra wakwa nĩ ũcio aja rĩu waingĩra wĩra-inĩ ũyũ kĩrĩa no before that rĩ ambire akĩni introduce gwĩ kĩndũ gĩtagwo brothel brothel nĩ prostitution na gwĩ prostitution maita maingĩ gwĩ prostitution nĩ tũrĩaria gwĩ prostitution ĩno ya marũgamaga bara hiyo sasa ni ile lower class gwĩ ĩngĩ ĩtagwo call girl ĩyo ndekaga ya kũhũrĩrwo thimũ ĩyo mekĩraga very official reke twarĩrĩrie yo mũthĩ ĩyo nĩ arĩa mekĩraga decent tarĩu njĩkĩrĩte ithe tũge nyuma wĩra na rĩngĩ tokondo kahana ngĩrĩkia gũthiĩ kũndũ na mũndũ nĩ ĩrĩa wonaga mũirĩtu agĩcomoka apartment
no ndũngiuga ya ngiri 50 thinacara no ndekĩrĩte nguo ĩkinyĩte haha ekĩrĩte very decent na kwanza agathi na ngari na nĩ mũndũ mũthaka mũno ona ĩyo tondũ ĩyo rĩ wĩkoraga mostly rĩ nĩ arĩa arume arĩa mathiaga kũu rĩ nĩ ta politicians ministers andũ aya anene to the society rebu na mapasta bishop nĩ mahingũragĩra gatirica nginya haha rĩu acio mekaga atĩrĩrĩ woyaga nyũmba teno ĩgakorwo kĩrĩa Airbnb ĩyo yarĩ apartment Airbnbs rĩu rĩ airĩtu ũgatũma mbica ciaku kũu watũma mbica ciaku kũu ũgatũmĩra acio mbica rĩu mwene Airbnb okay is the manager nĩ kila kitu okay nake we mũthuri rĩ wenda mũhikire ithuĩ kwaria through the manager kũrĩra manager manager ena connection ya andũ mena mbia koguo na no tũkare nawe na tũkome nawe na ndũgĩe contact ciakwa anyita rĩu agagũtũmĩra mbica ũgacagũra ũrĩa ũkwenda ũyũ wacagũra rĩ ngahũrĩrwo thimũ ngerwo ũtũcemanie kwĩna wĩra ĩra nĩ muoneka warĩ akĩ ona yendo akĩmũrĩha ciake no niĩ ndoka rĩ nĩ ũkũndĩha no hingo ndoka na nĩ ũkũgũrĩra drinks na nĩ ũkũgũrĩra nginya irio nona na ndũngiuma kũu ũtandĩhĩte no nginya nyambe njũrio are you okay nĩguo njĩtĩkĩre na to nginya angĩenda kuoya namba nĩ ekuoya na rĩmwe enda mũcemanagie nĩ ũguo nona kũringana na ũrĩa kũigua wĩigĩrĩrĩki ũrĩa kũsavĩrwo nona so ĩyo ĩtagwo call girl ĩyo nĩ ĩrĩa ũtũraga na thimũ ĩyo nginya andũ a office nĩ mekaga ũkona uma wĩra 5 akamba agathiĩ agacoka akainũka ĩyo mostly ndĩthiaga arĩa mathiaga ũtukũ mũgima matinde magĩkũgĩa acio nĩ andũ aya mokaga mathaa merĩ no mũtumia oe mũthuri wake agĩrĩirwo kũingĩra nyũmba thaa 2 koguo ekuma wĩra 5 oke mwĩkare nake na by thaa 2 akorwo mũciĩ wanyita nĩguo ĩyo nĩ andũ aya na igũrũ andũ mena indo onawe mũirĩtu ũgĩthi kũu no nginya ũventwo no nginya ũintroduce ndũngĩthia ũguo tondũ nĩ mageragia kũrora maybe nĩ media mũndũ agagũtwanĩka nona ndũngĩthi kũu na manua maku so it's very safe kũu airĩtu nĩ makoragwo na me safe ndũgũtũkũmahe namba cia thimũ cia kũu nĩ mũndũ ũrĩa kwenda kũhũra kũu bakorwo me safe rĩu hau nĩho this friend of mine twarutaga nake ngona atĩrĩrĩ yena mbia nyingĩ kũngĩra ngamuria kora heana atĩa he ũndũ ũngĩona mũndũ nĩ aroka na mbia ũkarigwo no ũyũ me kaitĩkĩrĩ mũrũrũ kwendaga kwaria no rĩu ndakĩririkana gũkũ cuĩ no anga nĩ tũkoragwo ndĩmenyagĩrĩra mĩario no menya nĩ rĩrĩ twaragĩria andũ nĩguo mamenye nĩma nĩguo tũmathomie ũkarigwo kana no mwĩrĩ ũrarehe mbeca icio ciothe ĩni rĩu ngĩkĩmũria akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ gũthondekwo athondeketwo nĩkĩo aretwo hihi mũno nĩkĩo arendwo mũno ona athondeketwo akahota kũmanipulate brainwash rĩrĩa tũraria nawe ũguo tondũ obvious ndakĩingĩra rumu tũtikwaga kwaria rĩ ngũkwĩra school fees ya mwana kwa 50 ũgũbangĩte kũhe 10,000 rĩ ũkanyongerera because ndawa ĩrĩa ndĩratũmĩra nĩ the more ndĩrakwarĩria the more ĩrakũ brainwash okay ona na ũndũ ũcio wa brainwash nginya nĩ ũtũmĩragwo nĩ mapasta kanitha no tũtimenyaga ndũngĩmenya ũtakuũkĩte kĩroho okay ona rĩu rĩ haya mũirĩtu ũyũ rĩ kũrĩa thiaga rĩ ndangĩhe namba na menya nĩkĩ tondũ tũtingĩshare altar ĩmwe ĩyo nĩ altar kũrĩa thiaga gwĩka atĩa gũthondekwo mũtingĩshare mũrogi ũmwe tũtingĩshare mũrogi ũmwe tondũ twĩna customer the same tũraruta wĩra ũmwe nĩ gũkorwo na conflict of interest ona ndawa nĩ kwaga kũruta wĩra tondũ rĩrĩ ingĩũka ngũhe rĩ rũcio akũhe ũngĩgũrũka rĩu ona abaganga matiĩtĩkagĩra mũngĩkorwo mwĩ handũ hamwe matingĩtĩkĩra nona
so akijira ndeyethere tukionaga ici koragwo bara guku daktari wa mganga kutoka Tanzania ici courses come mundu mwega ndeyanikaga bara ona riu ri akijira he murata wake watumiraga agitiga no jethe namba ĩyo ndũngĩheo nĩ kũgũra ũgũraga okay ningĩ kĩgũra namba ngĩgĩthi haha Nairobi ukigũra namba mbia cigana 5,000 ndagũrire 5,000 aya namba ya muganga no na rĩu nĩ ndakorwo excited tondũ rĩrĩ dem arage to spoil twarĩkia wĩra tũragĩthikĩra baga to spoil men na ngaganga nĩ mathũkũmaga aganga mebia mũno no menya issue yao ndekoragwo mbia I mean main yao ndekoragwo mbia iko to win souls nikio wonaga mganga no ikare poor no ena customer ingĩ mũno because aim yao ya dark world ni ku win souls anyita akĩũria kĩwando nĩ moragia mũno nda macokeria nĩ wanderio namba ya mũrogi ũyũ nĩ ndenderio ndidebange nĩ ũkũmũhũrĩra eni muganga habari yake asa metagwo daktari murogi habari nataka uniroge kwĩkwo atĩ gũthondekwo gwĩtagwo tikoragwo kĩrĩkorwo gũthũkia mũndũ by the way mũhũrĩra ngĩmwĩra njĩtagwo ng'ania na ndenda ũthondeke ndutaga wĩra ng'ania njĩra uka kĩnjĩra nginya kũrĩa ngũthiĩ nina ngĩthiĩ rĩu ũgũthiĩ kũ na kwĩrĩre maika hanini nathire Nairobi haha Nairobi we ngĩthiĩ Nairobi town tiga kũmerera directions asa ti town okay no nĩ kĩrĩa Nairobi around Nairobi area Nairobi county Nairobi okay aremo Uganda na Muithiramu ngĩgĩthiĩ hau nĩho maũndũ makwa manjirie moru ndathiĩ rĩ mũndũ ũyũ kũndora nĩ mambaga gũthoma Ramri mambaga gũgũthoma na kusoma pa mama wapi rĩngĩ no mathome mandĩkĩte no na gacaku karĩa gatriangle karĩa gacoragwo arafu haha thĩ ũũ mapya tikane okay nĩ ngũkwĩra ndarĩka no nona ka triangle kau igũrũ na thĩ ile triangle kau no nĩ gũthinganaga na rĩrĩ na kĩheo kĩa mũndũ kĩrĩa pyramid sini pyramid but sinakwanga na triangle mbili hiyo haya kana nĩ kũringanaga na rĩrĩ ye kĩheo kĩrĩa atigĩirwo kwĩna ũrĩa ũngĩ gũthoma pam kwĩna ũrĩa ũngĩ gũthoma ũthiũ ũingĩra ũguo akona maandĩko makĩandĩkwo ũcio nĩ mũru ngũgũtarĩria ũrĩa mekagwo haya kwĩ ũngĩ angĩoya gĩtairũ ekĩre cold shell sitawatha na gĩkũyũ sijui venye zinaitwa icio ekĩre icio eke gĩtairũ na njie gũgũthoma kuna arĩa mangĩgũthoma na kadi kũringana na kĩheo kĩrĩa atigĩirwo nĩ mũciari wake okay rĩu ndakinya rĩ niĩ by the way ndambire kwĩrwo niĩ mwenyewe ndĩna hinya haya wake wa uganga haya kwani ulikuwa umeenda ndĩna ũgo thĩinĩ wewe mũndũ mũgo ũrabatara gũkunũrwo rĩu rĩ no hingo ndiakĩandastandagi tondũ ndakĩenda gũteithĩka ngĩigĩrwo njiko ĩna matawa mau mao na ngĩrwo nĩ chuchumire ũrĩa mũndũ aikaraga agĩthi kĩoro ũrutĩte nguo no ũkohwo na gĩcuka kĩa Maathai ũchuchumire njiko-inĩ ndũkũhĩa asa kande na makara nĩ ndogo ĩrakũingĩra ingĩra njiga-inĩ ni arafu huhia no na rĩu na gĩcuka kĩa Maathai wĩhumbĩrĩte na njega rĩu you breathing ĩgakũingĩra maũndũ maya tarĩ moru mũno arafu ũcoke ũthiĩ ngari-inĩ ũiguage andũ maika na me mũndũ ũĩ ũndũ ũcio nĩigua maũndũ macio makĩnunga zile zinanukanga ubani kwĩna ubani kwĩna okay nona ta perfume ĩno ĩtagwo Lord haka perfume getagwo Lord kanyo ta search di haka to perfume twara hivi kũrĩ goro okay no getagwo Lord ũrore gacuba kau gake nake ĩyo perfume ĩkoragwo ya witchcraft
no ando matimenya Lord ya Ngai Lord LORD kasacho nera kahana. Unajua kuna time nilingia anyway ndegire ngari ya murugi gwe kinu gaubani ngirigwo hot start haya riure Lord perfume haya tika Ngai gaka niko riri gaka niko wiragwo wihake gaka na kena goro magiri mugonja no niko na twara ithi twa ngiri kana mwa riu nona ndore makoma kaburi ni kau riu ni turiaria ringi ama pastor makoma makaburi ni maria mokiragia andu aku niguo manyite powers tondu kiuma ku ukoragwo kinunga no me kiba kinungaga uru uko kinunga witchcraft nungaga uru wiragwo wihake no aya yes ino ni koe yao magakuheka no keruka gure okay no wiragwo gure what sikikuhe sikiendagio all over no dina ugakorwo no muthuru akwena no ndikamutumia akwena no ni murogi but ndoro careful umusurudu kujipaka hiyo ara no ndemigure njigure nungaga riria ngaigwa mundu akenunga tayo gura wigwe gura ni tuko guku town situchanganya hiyo 7k kila mtu asikie ni njore kanunga ure agikorwo haha ni uriro ni uratumira anako abo gatigena no wende kuigua ziraga andu umenye the sense minugire na mundu hihi to akioneka ugakaretwo Ngai niko kega agora goe no reka na goro kaigana aya anyway gigithondekwo riu pulizerwo maundu macio una inhale nona nira kuingira mwiri na guku thiini no riu ugeka uguo ri ithe ndurageka niguo wathie ri wendwo tondu in the first place the mureka intercourse na mudrume koguo DNA yakwa na DNA yake na dawa ici kiu ni kigongona ona koguo mundu ucio ndagagutiga na ni ari koragwo to your favors ni ari kuheaga ki atakuwa na bow down ona na no amon manipulate ona to mudrume ithe tukimuonagia na irio maita meri ni no ginya wabe muhe cianda na ici ingi yes nona riu hau niguo twagikorire ngejia wira riu no wathondekwo ndi sawa ni maguka nikoria wa mbere guka atia ringira ria mbere no menya atire difference no ria marokaga no ri no wathondeko wagia na riri ungi wa ngoma utaramenyekana kuria umite watuika kiumbe kieru muthuri arakona kono hana gold afure ni diare kunegena riu ni ndaragia kahora riu muthuri akona kono magakamanika hore Ngai kama mi njuraga maito beta na maito gukugorera nyumba Kai aya riu ruta wira ucio ngiruta ni aromene mauka pio riu ni maroka riu ni ndajia kuingiria bia riu mundu uyu mkanga uyu wakwa riu ni atwika my prophet to ndigithia kanitha wa mbere this is where I'm getting my powers ni ndirakiheta hivi tondu riria mundu uyu oka hebia ri no na hena iria ndiramutumira riu ngikate ngamuhea bia riu for him ri ni atwika my prophet ni torio thia kanitha ugagitwara bia to pastor ni akuhoeire ugekate ukiona bia ruko ni kuratwara riu guko ni kwa ndiratwara kinya taivi we tukigia relationship not sexual but friendly weda ukwera ni arenda asa eda jerire no we ukiwajirire ye akihota kuhingura anga yakwa akamenyaga ndina bia na itari higo akuhingura anga agupossessre ndirahota gwiciria on my own ngiciria uria ndireciria ri ni mawazo make ukoragwo ugiciria riu no ngoro twikarite nawe haha thi agakuhingura anga agakuona uria turaria nawe ri nigo ithigo tuga kai mundu uyu uri araria horo wa nyumba araria horo wa migunda ina bia no igwa riu ni hakiri ni ciakwa ndirona uguo ye nake akorera thimu agakwira atiriri mundurume ucio ena bia mwitie kiasi kiganona ni gukune riu twakinyire hau aja nona
Ngai ndukana ndumire andu tacio muturire-ini wakwa ni ndamathirire irima-ini ria miruthi no kwihinga mundu ehingaga tondu ndungimenya no ni gukwira uria andu mekoraga maundu-ini macio haya riu ri nona riu ngagikinya handu ngakiheo kiria ndirenda nakio ni ndiramuhe agithi akini advance agira dawa akahe cia gwikira njohi-ini tukinywa njohi no riu agikinya handu akinjira atiriri etha mundu umwe nguthondekere tiga guthi na ingi etha umwe wina indo na tondu nirahota guthima githimi ni kuota kunjira ni nani no ngietha magikore ndere available anyway tondu ni maragigwetha marakinjetha haya ngirwo nyambe ngome nake niguo tukoro nake gongona tondu ngoma oyaga DNA yaku DNA ikoragwo njuiri ndwara mata na sperms ona icio nicio cikoci DNA nicio nicio itumiragwo muno nikio nginya mundu hata ukifanya DNA nachukua nywele ama nini nikio nginya twiragwo na ugithi kinyuthi na saruni menya kuri urathi ona so ngikikorwo na muthuri wakwa na tuikara nake tugikomania riu ngithie nathie riri wa githondekwo akuthondekwo naki eguthondekwo nani already ngikomete akiri thiini wakwa urutwo asa akikome ngirina covenant nake you know the moment I sleep with you I have a covenant ona tondu sex is divine in the Bible so mundu ni akona covenant na mundu riu ni oho riu under me kiria giothe ngumwira kiria giothe ndiriendaga no undu uria umakagia Simon ati BAC course cia lifestyle kwiragwo ngoma ndari kindu giake ona Bible-ini so indo ici course cia lifestyle wikoraga ni waheo ugathie ukanywa ciaku ciothe 90% ni raha ona ungiiga wira ugakora uguthie uguo thirite ni ugupi hathara ni ugupi kanini usoke cienjie ri kwiria cienyewe kwa wenyewe riu ngikiruta wira ucio nginya ngikinya handu muthuri riu ni ukuhe mbeca wega ni arahe mbia wega riu de kept ni ukamwiraga we ku muthuri ndaihinya etago bebe ndageke ate ndagekuire riu de moige riu ni de moige na riu mwana riu ni aragikara wega ni aragire na house girl ona haya twikara ore ndathi hetwo dawa ri noguo ugo wakwa ri urarurumuka he undu itana kwira kihumo giakwa ri ni Gikuyu na Tanzania kwa Magufuli wewe mu Tanzania umetoka kule Dara sasa naona urogi wako no wa spirits no majini ruwe urogi wako we iguru haya ni ndajia gutumira urogi uyu ni gukunura arakunura kiria githiini wakwa no ni ndiramenya no ye ni aramenya haya igikinya handu akinjira ndingiguthondeka ringi tondu na wina hinya kungira aya tondu riri thondeketwo maitho bakwa ri matwikite hana gold tukirora no uguo nae maitho ndirakunina hinya shidwe ti thaisi ndemaninaga hinya ni gukorwo ndina Ngai thiini wakwa warora mundu uguo ukora ni acucika ni wenda ndi agakoria maito ukwendaga toi maito so ugo riu nona ukigia hinya kinjira jethe mundu ungi ngimuria riu nguthie ku kinjira riu ethanja ti guku riu maja yake riu maja riu guku riu mundu gutega ya Kenya ya Kenya riu hoti hotakiethire ngetha ngiona Tanzania to Simon wa mbere ungingira witchcraft ni ndumaga ni hinya muno ume wendaga u desire more and more to ni uroni atiriri ungiona we iguru ri ni ukugia giki u desire goguo nona du ya witchcraft ya Tanzania iguru ikire iguru muno
ngoma cia Tanzania ni cirĩ ngoma nĩ njũru no menya acio mostly matumiraga ndakora matumiraga majini na spirit icio spirits no menye spirit re spirit is spirit yani ti kindu tangible yes si kitu naona no spirit attachable na kindu nona no ingire nyau no ingire mundu no ingire kiu ona no njikire spirit bag-ini no na ngone no njikire spirit thaini no na very true yeah it has to be attached to something niguo hote kuruta wira nikio tuigwa monitoring spirit ni gi ni nyenje ni izo vitu nona no ndungiona kindu gitari tangible no nginya korwo tangible ndingikara ati hahoro ugu ingikorwo na spirit thinya wakwa ngugeithie nigukuhota gu transfer to ni tangible nona na riu ho neho ndaki advance re riu wa Tanzania ukumuruta ku ndairo ne mundu murata wakwa ni connection yani kila kitu ni connection hii kwa hii dunia no menye to uguo tondu ti mundu wothe ungiuria uguo no ndingioka ngurite koguo ni undu no ambe wenjere creative muno no ni urona uyu mundu kuringana uria arathio ndari wike no menya tumenyanaga na uria mundu araikara ni ma tariu ungienda kumenya mundu ni muhonoku ni wone mitugo yake very true so ungienda kumenya mundu ni areka ati yo kumenya hai uyu kuringana uria thiete ri ndakoragwo sawa ria mbere kuria ndathire ri yari scam ria mbere ndathire Arusha no ni gwa ndo maskamagwo mundu ucio ndathire ri gwareke ri ndathire aigite kanyumba ka ndoro arafu akaiga kindu gita nona vuvuzela aragia nayo amiturumithitie thi wangwana tondu ni nyumba itari thiminde ri ikaruruma baya ndoro ina vibrate you see no ya okerwa atiriri babu akwa paonge ina ni uraria ni saivo kondo inokire ona thimu itari tondu azirire atiriri he thimu yaku iguthondekere yaki ati athondekere niguo ngiruta wira ri andu magekaga atia makahota kuhebia ni no rimo akwa ngikimune akinjira nyume hauja ni ndikuriumite kai ugicoka ndo amukorire akorire nduma ahutagio uthi ndoka ikira nyumba ta yo ungenyitwo kia hinya wiguka haha we nikirire guku ukinyete you don't have fear ukinyete we stage nona mundu othe atomeraga dark world by very true fear ukimwira athitha thira cio tuku ataenda and they are so inhuman yes they makoragwo me dehumanized matire tha ndakoragwo na fear riu ni reke ngwire ngikeinuka riria kerengio na mundu legit githinginya nda. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo
ni drone ngitagwo Royal Brain ugo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed ugo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hura na beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana okay riu ucio wada athondekaga nginya bia aria mathondekaga bia ni kuri bia cia majini iriku kwenda gutware utembeze bia cia majini ciana atia uruta no currency no tuhuthagira yes uthijaga agakwira ringi guthija ng'ombe kana kiria gukwira kuringana uria urenda ugacoka ugathi na tangiri 200 agacikira bag ni this is a traveling bag na dawa na gagiciikira rituals sigagikoma rumu uria masaitani megukwenda ri nigo megukuhe bia. What do you mean? Kogo no tukie ngiri 200 nawe uheo milioni 10 heo milioni 1 niki hiyo ni unfair ni uria masaitani megukwenda it's the favor that you have with the dark world. Okay, favor that you have kana sacrifice area kuruta regi sacrifice na not to rute the same but it depends with the favor that they'll give you. What do you mean? Haya na maruta go besa icio ni cia majini the spirits the spirits ni bia money itself ni spirit money attracts who you are na ni rego miuga atia ni gwandu manyite muthini athia na mbere na guthina tondu ndatuire ndi muthini higo ciothe ndirakongerera thina uraguciriria thina bia igakweherera gitonga kingienda kuhugura deal nawe okaga kuhe bia to give you money niguo ahote ku attract bia mathia na mbere kana ukienda kugia na favor flani handu no nginyo hongane na besha because money is a spirit na attractagi abundance attractagi good positive vibes nona haya wagithondekerwo bia mundu waku ni aramaka wagithondekerwo bia riu kuna kwori the mistake ya nikire ni riri mundu uyu ri ni anyendire uyu aguthondekera bia na riu uyu ona ikone ya guthondekera bia tondu target yaku no gwetha mbeca ri ndugitikira mutume ndugu arafu ki ndagitonga ni target ya guthondeka ti gwetha mbeca mganga ajigangi nigo asaineo mganga ona ina power ire kuri ni athondeke jokia ngatho wedangi by the way kama angekuwa si unaweza kuwa mganga si unatafuta do si naweza chutu jiganga na niachane na hiyo story nipate pesa ajigangi riu nikio riria ndatwarire riria ngithie Tanzania to he mundu he bazu ndatwarite ri niki bazu donete nikio ndathi agithondekwo riu no menya riu my mind is corrupt nona na nikide no ndo thiini wakwa kongonagwo ni ungiaga haya ndathie kuu ri mundu uyu ndathia guthondekithia ri mganga uyu ni anyendire akimenya we guguthondeka no kiuma ume guku gwakwa no gukuhinga tondu ni arakwenda to his own na riu wakora riria mundu uyu akunembia akunengera tangiri 40 ukaigwa uyu agikwira umepoa 40,000 nipe 20 ubaki na 20 no na riu nake ni aje gugutumira arafu nima jagia gukumirira ugakora we na spiritual husbands ugiukira kiroko gekora ni urikiirio
ona kwe aria mago possessa githiini waku ati riria mwina mundu ni urona there's a spirit in the house na ndoinge ne maragerera undu muno there's a spirit ni ndiramiona no we ndiramiona niguo ukaigua kwina kiundu na wiru haya tuzo tiagikarire nake muno okay riu githi uguo ucio ru mugamanga nake ni motikana nake riu nona ni aranyenda riu ni ara demand talent wake ndo gwika ati ndungi succeed ati wahe uyu mbamba za kuhe ngiri 40 ya gwitia 20 kare ndirathukuma no ni okaga Kenya guthondekera ndubia muno Kenya ona gwakwa ni ikarite ni ikarite nginya gwakwa aya agiuka guthondeka riu ni ndutare kwathondekagira guku ni watu kama waga ni andu mena bia na wapere bia icio wiragwo huthire within no heo 7 days kana 21 days kuringana na uria mashalti mekuma koguo no heo milioni ta 10 ugure ngari nona ngari ni raithi muno kugura within 7 days no ugure ngari ucoke wendie after some time no ugiga bia icio fegi they disappear kai they give you conditions si could disappear ati fegi de wewe vuatirira ondo ma spirits tigana mamo to gutire mundu ngimenyo na ndungimenyo ria cia disappear because the life is spiritual haya no ndikana wonaga na dinagweta mundu wedio ni urona mundu agura ngari within 2 months akendia kwa makari magoro maragurwo ngari afu ni endia ugasemania mundu na Range Rover ugasemania na mundu na uguo mostly sikoragwo cicio icio ona nyumba ni makuraga ukagurwo alafu igacoke kendio nona haya he kundu maguraga na hau ni ndirekwira off camera kuria mathia kugura na aya magurirwo ri taru ningienderia mundu ngari na mbeca icio ni stikugirwo nikio ni wega by the kuhoera bia ona diage inginekerwo bia icio na ringi wiragwo ndukahe family yaku koguo ndikani urona mundu ena bia nuka ni makire tiga mukando ake ciana ciake matiriaga mamu wao aikaraga nyumba ragwa yani no ye ena bia ihana bia no ko the merit the conditions ukaheo na une ciake no menya the dark world ukithie kuheo kinduri wiragwo consequences niguo nduguka nguhe bia ngwire atiriri nigukuragira mwana ngomba kureka enjoy mwaka niguo joke ngwire atiriri ureka kana gaku nikarendekana hau ndukurega ingikura kahiu hau ndukurega it's either we ukue kana mwana akue kana mukwe nywere warega nona nie na muganga aza rutu ukikua na muganga mugitu ogorego gothiaga no witchcraft othiaga ni hierarchy othia advancete tondu na kwi andu mathenjaga ngamira andu mathikagwo thikũ ithatu ukamara ngamira haha asa riu nona ngamira gothie ugure kuu no riu ri what happens ni ati ngamira ya wambere ri yambaga guthaithwo ni igiatia ithinjwo tondu turi waigua ngamira ndiuragagwo uguo by the way ndanone rumite mundu igithinjwo ona niregaga gukwa ndiga niregaga gukwa so unafaa uidekeze uibembeleze ginya yetekire gukwa no imagine ukathaithwo kuwe please madathi gukuruta igongona wewe no gutuma ndonge ngamira eno ndaguthaitha etekire turie maru ikwirereza muthuri ni wete thina matuko maingi riu nona mundu wa ngamira uri urutite ngamira no uri urutite mburi ni two different things no utonga wao ni ti the same ningi twara njogu ngoro makiroro nene ni gwitio wetagio andu aria matwarite makamera ni aingi ni maceleb wonaga haya no ugithiaga wanjitie thi uguo ukambia na nguku wajagia na nguku wathie mburi wathie ng'ombe ngamira uguo haya riu gathi mundu kwi undu ni it's ni riguga atia magikara au hanya mwe niguo rute mundu ri by the human sacrifice ni highest riu ni wakinya the other spiritual realm egi nona ithi ndurona andu ni mararutwo guku ni mapasta
na thiku ici njiguaga to nginya urute mundu wanyu asa matienjagia na mundu wanyu ni mohigire ngoma ni ohigire nima nionaga wajia mundu ni ukorega okorwo ni pastor ashirika ajagia kaigwa pastor wa kundu kuna mutumia yake ni arakuire mushirika wa haraihu tigo ko haraihu no ni kanitha the same no kana family ini yo mundu wa haraihu ni aku uguo nginya haria igakinya ukinye haria mwisho tondu uthia wa batirite ore ra sacrifice no uthia wa batirite wakinya haria iguru ri there is no more ni marikia uhoro waku so what they do megugwitia kiria gigugupain tari wetio mutumia wetio mwana wetio mamu wanyu that is painful ni ukurega okay tutue moyo ni example ando acio ungetio ni ukurega rumaga kuria we ndiumaga kuria magakunina tono wakinya ha kana ndukihare handu ha monine mundu tukweni wahara gwithie gwika ati reke no nginya makunine no kuhonoka riu ingihonoka na ndege nindarega na indo ciakwa riu ri the issue is we pastor urathi kuhonoka kuri eri ni wa kigongona kiriko no kiu ni wa kigongona kiu athi gugwika deliverance igoyo arakwira wena witchcraft thiini wa kwara gwika deliverance no ye tondu no muria kigongona the same ri spirit yo thiini wa kuri ti kumiruta ramiruta ni kumihoreria makoma kihoreria wanyita pastor ithe ndakire iguru wakwa ndiagithie no ti othe ni kuria ngai ndwagithie kigongona kiria urarutira wira ithe ndagekiona ithe toki ararutira wira akanjira wairi mureke nguhoere agakwira receive no urieka ni the spirit that is in me ni kuhoreria horeria nikio igwa mundu agekwira ni ndekirwo deliverance after mieri 6 ndiraumira na cancer after mieri no anyita tondu ahoreria ngome yo tondu ye ena authority iguru riakwa na arakuona tondu akwira ni hierarchy ethia no ko wathi weko deliverance ni pastor urutite mwana wake nona nawe haha ni ngukurutite nditiga koma kawe kuhoreria ni agakume na agakirie na yoko ga amen kai the god of papa the god of pastor mama papa ai no kibo ko ni kuma dahoirwo ni dad na mom but anyway no ginya tukoragwo tukiiguaga riu ndauma Tanzania ri ndauma hau riu ndathire kwa Gikuyu atia kwa Gikuyu kwa Mbugu kai ndurarikia ndirarekia tondu riri undu uyu withiini wakwa riu ni urangia riu nyingi wathi kwa Mbugu gwika atia ndimenya I think no dio niki ndethaga no njugaga ondu wothe ni uri muico tondu ku kwa Mbugu niguo ndakinyire nikuo ma ndaurire na riu we haha wathi Tanzania ni gukorwo wanyita thuri ingi ndianyitire tondu ria ndagitwarite riu ndiratwara omwe ndatwarite ri nona mundu ni amuthukia riu amuthukia riu ngi lose hope riu ndina ndawa koguo riu ni wikare na mundu ri guguteithia no aya mbere no amanyitaga wega hade ni ndamanyitaga wega ni ndariaga wega no ni lifestyle ndukikiaga mbia we igire ni lifestyle kari miaka igana mithiru miaka mingi ni lifestyle utoga muno ni ku invest mundu invest kindu ni da investire no ndiendaga kwario ndu ucio okay reke tu ndia investire in short okay ego mundu ndaga konjere ai mwaka ucio nini ndari hao so ngithi kwa Mbugu haha bypass eno Kamaki mwena rio gya Kamakis ngithi ngikora muthuri akinjira ndinogo thiini wakwa na nikio undu wothe ngika itari na itagutumira ndawa ri utasucceedaga tondu gocio riu ni urenda kumira nona makinjira thinje ni riu ni thinje mburia ngokunoro something no ruithio hey Kamaki hutia kiria haria biashara wahutia biashara biashara ndikwenyenya macio kiri makumbi riu riu ri kore ndandikitwo wira ri ni njuga ni ngai to kore ndandikitwo wira mweri ucio for the first time ndiarihirwo mbia ciothe tondu ni gucoka ndikwo wira ringi riu ni ndandikwo wira handu
riu ri ndari lucky kuona wira no ndra sustain nona no riria ndatumiraga maundu maya ri wira ni wakorwo sustainable no riu ti sustainable. Okay. Ni uguikara ukaigua ni murahitania kindu raigwa guthi wira. Haya riu ri ndiakirihirwo ni ngigicoka kwa mundu uyu wakwa wa Mbugu ngimuria tondu wenda uri ni guone mbeca cia mburi tondu riu no ikara biu thutha wa kuma maundu-ini maya riu ni ndaikara no riu ndona life ni anjia gucoka na thutha life tigo ndakirigwo haria urakionaga mbeca ni no riu kaita iragwo no riu iragwo indirect no arwara no weka atima nona to maundu tucio tu yatene bia cia ngoma kwira ngoma ndari kindu giake nona so at long last no ginya ikehera riu ni ri ndathie kwira athuri acio ni ndagambia ri muthuri umugire atiriri angikorwo na mbia ri ndukihonokia tweke pastor gikunurwo rimwe aya for him aririe na arrogance tondu na mbia no ri ungihana kari kuruma mundui but for me yari awakening anyita maundu macio meri riu kuma hau tiho ndagiethire pastor ngihoerwo ngihonoka tukienja process ya deliverance ikithie mieri 7 ngigira Bible school ucio ugithi uthirite riu undu ucio no wathira riu undu ucio riu ni uguthira no but what a process. Okay. No ni njiraga andu atiriri kiria njui ri ndiukaga ha gukwira niguo jonore mundu kana wone ndi muru no gwiraga because I have knowledge of the dark world. Dena knowledge area Christians matoe nona na ni wega saimo riria turathie makanithari ukamenyaga ni kigogona kiriko giki urathi tondu ni turathie tukahenio nona no ukihenio ri ndura we uruga nikiria ni uhonokio niki no ni kuhenio rahenio taru he scenario twari nayo taru ungikorwo we area no ri na kwina pastor ri wira urahoya ri wa Ngai ri wiragwo umuguithie tondu utimuguithie haha hangikorwo tuge guku ni shrine ya witchcraft haha next ni pastor shrine no ndengiruta hinya mahoya maria mahuraga itura igima angikorwo arugamite nama na kihoto nona riu ni wikoraga taru he undu twekoraga ukerwa atiriri mkango ndakwira ni ara hota kuni design nona ahota gukuni design ri ni arahota kumenya area ria ndiraikara ri angehana atia taru ruiro kwiragwo ni kwa ngoma koguo ruiro no survive muno na maundu ruiro kwiragwo ni kwa ngoma no uga uguo we haya ngoma ukira ruiro kwiragwo uguo to ni kuria kanitha cigana na cia ngoma icio tukanjuria kamera-ini ni ri kutugatira imwe we urenda andu mathie no menye ni kwisi cyber crime ni aza ego kugetera off camera so haya gero njuke nguguithie pastor Simon ndukire na kanitha ndukire na kigongona what I'll do kindu Christians matekaga nguthi ndihinge thiku 7 na no igadi mohonoku ndira serve ngoma ndina mirira ngoma nguthi ndihinge thiku 7 kuria na gukomania no Christians tutiekaga uguo tutihingaga tukiro twehingaga no wehingura hwaini ugathi ukera mama uka atia nyirangania koguo kihingo first ni rio gwikite ri ukame defile nona haya kana ukehingo gathi ukanywa njohi ukihingura na uzufa hai ukehinga thiku 7 kehinga thiku 7 maundu macio meri gacoka ngagura Bible yake ndukereke nguhe uhoro ngagura Bible nditwendenda kuguithie ndondo na kigongona ithe nduri pastor ngagura Bible ngamitwarira mganga wakwa agagithoma rambri na Bible area tumiragwo kanitha no tumiragwo ku
Bible hey fukurire ta the book of Psalms igenda gukurana the book of Psalms no kurage nayo no igenda gutongana the book of Psalms no toge nayo niguo they use that book nona no we ungirwo uthome the book of Psalms wona pastor ugatia haha urathi wihingite ri wirito uthome the book of Psalms ndikuga chapter ukerwo uthome maita 21 no ho ithe wituri iguru maita 21 Ngai no menya ngoma ni akoragwo akimenya andu a Ngai ni akona knowledge ni very cunning ni akoragwo akimenya kiria Christians tutekaga nona kiu neki atumiraga the weapons haya ihoya riu rigata our Father who art in heaven hallowed be thy name thy kingdom come to wairimu letia kingdom yothe ya ngoma oh no riwe wa hoya wa divert hoya mwena wa kiria yes ti wa Ngai to nona ni kigongona kiria ndiratumikira kigongona kiria heaga irio nikio kiranjaririria ndu ngikiuga our Father who art in hell in heaven asa Ngai yoga ni makaujia na ritwa riake nima haya riu ri gagitwara Bible egagikirwo marichos maria gwikirwo magongona maria gwikirwo nginya Bible ndikumoraga matiretigira na unajua sisi tunakaga Bible kwa kitanda ndio majini zikikuja zikufe zipotee Bible it works on you kulingana ulio miwi kwina domena Bible tondu ni Bible niguo no kwina mundu na Bible to nio ikiria ki Bible ini kiugo kiria ki Bible ini nona no kwa mundu ina Bible na erega kuhingura last year ukwa ko mwatak niki nuko mwatak haya gakinengerwo Bible gagioka kanitha-ini yaku iko ya matoreo ri gagikunengera Bible undu ngi mapastor mekaga riu pastor ri ndakunengera Bible ni kuoya wanengera Bible yake na moko makundenda gukuninira kigongona Bible ukuhe githumi kire gya kunengera Bible a gift ndakuhe Bible to ni gift ri ungioya na ihenya okay da select wewe muhunjia kiria ingikunina nakio na ihenya na riu ni ndoka demo shirika ndakune Bible ri umioyaga na moko anyita umenyitaga na moko ukavoka njira atiriri mwana akwa arathimwo ongerera kigongona kiria hinya kiria githiini wakwa koguo the moment iyo Bible ukumioya because we see pastors don't even pray for things no kuoya moyaga ndona mihoera ndoi kuria ndamiruta the moment woya uguo niguo ngukuninira kigongona tondu within some time ukwanjia kunjita date haya noguo niguo ngukuninira kigongona njoke ngurutire kigongona kingi gya gukoma nawe haya that is how kanitha ya Ngai agikoro assignment yaku ni yakunina kanithari you see ni harito no as Christians ugigwa mundu akiria undu toyo ri waba kumujudge kana kumuhura Through ona ko andu manyandikira we makanjira atiriri thii gwe pastor uyu iko deliverance no kororo uri uratomwo kuri ri ni grand master no mundu ucio aikwira uguo ri ndareka ati tondu athia ku akagura maguta akagura kihato akagura gacifo akagura mai no ndaramenya mai mo kuria mumite icio ni turiaria part 2 ndaramenya kuri indo icio ciumite niguo no ni aroka guku judge agacoka agathia akarugira muthuru wake akarugira ciana mukohorugira atumia moikarata mazuzu koguo inyuothe inye mwahuthira undu ucio mugakora muingira kigongona-ini kingi urituraga na thina na ndumenya kuria waumire koguo difference ya nie ndaikarire kwa mganga thi nawe hatiri nima there's no difference you see wewe kwa mganga utoi yes we kwa mganga utoi ona kafanie ne joy at least ndamenya ngethi gwe pastor muna tondu mganga ni aranjira mtu anaomanga sana ni uramenya ai ukamenya nathi gwe pastor muna ni ukugika deliverance kengirundare uyu ndoi nona naga ni gwa pio ka deliverance owe it's very easy nino hoere mundu ahone it's very easy tondu nditukanĩtie mundu othe akoragwo na kiria kiu thiini wake it's up to us okay revive riu ri niwe ko deliverance na undu ucio ni wathira ukwambiriria nyingi ndambiriria na rejection
we saimoreke ngwire to ni ndekire show guku ni makiui ni ndahiro rejection hindi wakoretwo ngauma ni ndaumite tene ni kuria ni higo niguo ndekagwo deliverance na niguo wekire show ya mbere iyo ni yari show ya mbere gai ni ukumenwo ni reke ngore kwanza kwina andu mathire gukinyiria cucu itu horo mukinyagia horo ri uhana men makithi kumwira atia ni ndure akinyiria horo to mutumia ucio ma njigua uru muno ni uri amukinyiria horo riu ni ndahiro rejection nginya ni family nya ni arata we mundu mutangirianira nake you know kwi mundu kwendaga riria wi mauru ni gukira riria wi magega-ini no riu githie riu process ya Ngai no menya nake Ngai ni agutwaraga process yake iria wiragwo ni ta nyungwa kamomora kanjia kumiaka niguo ona no ni ndakirikirie process yo na ngigira Bible school na ngirikia riu de practical riu kuhujagia kanitha keke na nginya haria hego ikinya ni gukiondeino ngwirera kugana nginya haria hego ikinya ni nguha kiremba kagwita ni ri ngakuoha ndukamake riu ri we reke ngwire uria kiuria to ndamenya ina ciuria nyingi hena part ciuria ndigukuriria haha ciuria ndenda tugeka ciuria ingi nguria ciuria wega but nguriria riri andu ingi niohe ni tugoka kumahe solution ni tugoka kumera next ni tugoka kumera nginya mahoya uria magirirwo kuhoya tondu uria magirirwo kuhoyo tondu riri portals twina time ndekaigire yeah we can continue sawa portals cia ngoma ri cigukaga thaa kenda cio tuku na noguo portals cia Ngai higukaga nitigo tukira tukihoya thaa kenda cio tuku niguo no ungikorwo utarugamite wega kiroho ri uthi kuhoya thaa kenda ri na ni ngoro ni hingo ndirenda guku attack ri guku attack very fast nanyita no ni njiraga mundu wothe muthuri mutumia ciana ki hoya thaa thita mahoya maria ndona makihoyo thaa thita ri ungiatwire tosa maundu maingi ungeriro winuke na ndaweragwo withambe thaa kenda akoro ni ati tandariria hau wega maundu ma ngoma rituals cia ngoma sacrifice cia ngoma iritogo thaa kenda cio tuku so agikorwo ndurenda we na mucii waku ukana atako anywhere wagirirwo kuhoya thaa thita niguo ngioka guguikiria kiria nguguikiria ri gikoraga wall tweragwo kuna ukuta maombi yake huwezani nona mahoya mau ni makuheaga covering kari maundu ta mariko wera wothi wike thaa kenda guthukia miciene the sacrifice kuhuthira maji atia tanyonia ndo itone mekwirorera nyau wekaga atia maji ni weki ndakwira spirit no rio kuheo riu acio maheanaga spirit in form of mutu wa ngima ni ta mutu wa ngima kana achapo yani kindu fine riu ukerwo thaa kenda ukire thaa kenda cio tuku uge nigithe ito iguru maita mugwanja uthome Psalms maita Psalms chapter oto bathe maoe aya ugerwo utumire aroge matumira 22 35 91 Psalms 22 35 91 22 ithete kuhurana na tho ciakwa andu ingithe matiko mathiete kuhurana na tho aya na 91 ithetia abundance kwiyariria maundu mega riria ndirenda thi kwimba bazanyo ne ndikiria no nikiri na process to uguo wagithi kuhoera muthuri waku thomera muthuri waku so riu mutu ugeka atia ukauma nja hingo ithetiwe ndirakienda guthukia ithi ndigutwarite kundi kikirutite magongona ngathie nja ngauga ni Wairimu ndagweta Saimo
kiria giothe ndirigwetagia ukahe I'm your manager yani ukeyariria maundu mega ndire go control gatari moti kirimu giki ndukimuruma goma ndagiruta wira handu hena hatred I have to love you ndagwitia mbeca ukandehera ta rucio ndirabatara ngiri 100 ugikoma na mutumia yako ukajiciria ukamwitaga ritwa riakwa ukirikia niguo akumene akumene bio ndaguthurithia kuri andu anyu onage no nie we maundu ta macio afu kauga ndagutuma uthie ungirire ukahuha ungirire ki Simon mutu uyu yeah riu nawe hari uri ukaigua ukona muthuri ukira ndakenda ndathie wira ukajia kuhorana na mutumia ukajia kona uri mutumia na ukajia mwita murogi you see these are the signs tukamatariria ukona muthuri ni je gugwita murogi ni je gukwiraga no wa murogire no ni kiria ndirauga uthiwira mutumia waku you see ni urona ndina mahitia ugakinya handu ukamwira niona ni nguhikania na no yathuri ria mahithaga mistress ugo gikona muthuri ni akinya handu ni yumburania agaokaga kwira ni ndenda kuhikia Wairimũ ikoria wekaga ni uguthia kondo guthi we ari wike tondu athuri ni mahithaga ithe ndwi muthuri athuri ni mahithaga mistress muno ona ni mahithaga fiona nona ona gigutumira bia nona oro ni akinya handu no ngure gathimu kage kando ga gutumaga bia kana gutumira ka delete ni we na tukana hurire utuku we ngwiraga ndi muthuri we na ciana no riu ni aranjia gukwira atiriri we wi murogi we mutumia ona ugakinya handu agakwira ni ekuhikania ugakinya handu muthuri ucio ukona uria maundu maria na thimu na Wairimũ ku na ndaramaka na undu uyu gitwa kuhanika ri environment ya nyumba yaku ungikorwo so clear he undu cenjagia angikukorwo ndigugutumira a visible monitoring spirit gugutumira kindu tarona no mundu kuoketwo kiroho ni ukuigwa riera ni ria cenjia ngomania nungaga na nungaga ona rimwe ni uroikara nyumba ugo kaigwa ni kwanunga gasi wakwa ndi ndaigwa okay ndina monitoring spirit by then ni ukweli hata unaweza that gas ndikoragwo gas ikinunga there's a presence of somebody there ona hebu ndo njira gati ndikarite gwake akigwa kwanuka uthuri na tiwe wathuria neika imagine ati unatoka kuangalia chini ya bed there's a spirit no nginya ukorwo wiguite na ringi tugithi kurwa as a family ugithi ko taru ithe ndona mutumia mugithi ko hana kai mwanjia kuhitania tamba wa bewecirie environment ko hana gatia tokorwo ni mundu wa gwikiria kiundu utekomenya nona tondu that moment niguo monitoring spirit igira gwaku no nginya the environment icenjie that moment niguo kiria ndamwikiria mucio cio kirute wira no nginya uhitanie na mutumia waku niguo rucio uke kurinie you see rucio kana tha icio turahitania niguo nyume no ukome athuri ni makomaga goka muthenya uyu ungi you see no ithu turoraga maundu tiga muthuri wakwa turaga nyuaga njohi tiga muthuri wakwa kage muriu uriu ucio tokone spirit ndamwikirie ndakana kome nawe but you don't know maguta maria wagerire kanitha ni momokire guthukia mucii waku muthuri ature anyuaga muthuri ucio ndauga kiria kiu ni gia kwa ndeika peke yangu ndakana kome na mutumia wake yes kage muriu hingo ciothe nawe wamwona ukamuruma no draba gwiciria acenjia o rimwe niki by the tondu he handu na ni kuri gikoma giuga tondu tari guwe muki ikara ugo muiguanite na mutumia biu ukore mwahitania mwatuikanira ngoma o rimwe gutiri mundu urenda kuona uri ungi ikara ithe muyurie niki ni handirarire tondu with in the dark world wigiragio covenant ni ithatu no wigirio ya gukomania no nguingiria na ya irio no nguingiria na ya nguo nguo na mbeca to mbeca icio no akigwa cithondekagirwo kuu na nona itongo na ndangikuhe mbia agutumagira 50 ona ko ni agutumagira M-Pesa ona ko ni ciringi 10
but anyway reke tukoragwo careful niguo na tuhinguke tumenyage na twifundithie kuhoya muno to Ngai ni atuheaga Ngai ni akoragwo atuhete the gifts in us. No, it's up to us kumenya uria gucihuthira. Ona it's up to us kukuoka na kumenya my shame ni a way out of somebody's prison. Kwi mundu ragerera maundu na igwa ragerera undu ni undu wa mutu muathire handu kirianira na atumia ukigweta undu kiuga he muthuri wakwa thiko ici araingeria deal ukihingwo no nduratura ugeragira wathire gwikwo deliverance. Yes, ugikwo deliverance ukiheo cancer. Ciana ciaku itura irigagia thukuru no tutira na no kurathie kurimira kigongona kiu mathiaga kwa dadi na mama uire kethie gacokeria no ngihitie hutie dadi ndirakwira uhuragwo bara. I know. Arafu metanaga God of Papa. God of by the way, God of Papa. Ate Ngai riu tuge we witagwo Monica. Ngai nona Ngai wa Pastor Monica. Ni Ngai. Ucio niwe Ngai uria. Ngai uriko ucio. Ndigwenda Ngai ucio ndenda Ngai uria wa iguru wa Ibrahim na Isaka. Ni Ngai uriko ucio. Nuramenya niki ngeraga utuku. Ona ni uramenya ni Ngai wakwa ni uriku. We tondu ni woka wambia kwihanania ati ndenda Ngai wa Saimori. No wakwirire hoyaga Ngai ucio. Umenye mapasta time mene turiario horo uria mekaga uria o magiraga give kiria magongona mao. No ndumwe andu matindaga makiuria ikimenya te kanitha iria thiaga hana uguo na ni utindaga ukimera maundu maria marahanika kanitha iyo. Haya kwina undu ungi onaga pastor ndikanirwa Rodriguez pastor mutikaura ona ndukire bishop the wa bishop kwina apostle na kena mapasta. Apostle ni munene kwi bishop gaka. Apostle ni akoragwo raini-ini yake. Apostle raini-ini yake ika umenye ni uguo. All the bishop reverend evangelist na mapastors if othe matikire anda maguta mamwe mahoyaga thanks the same. Mahoyaga tukwa bobo shoko toro topo uri ndirahoya niguo nahoya ni roho uriku ucio utire roho rimu ucio mahoyaga thanks the same. No andu matioya atiriri ona kwa ngoma ni kuri incantations. Incantation Igethi gugwikira kigongona ngioya Bible yo no nginya gwiko incantations. Ngioka kuri we no nginya gwikira incantations. Kanitha riria uigwa pastor akiuga the God of fire. Fire, it's a God. It's a God. Seriously, it's a God. A God or a small g. Ako kwa ngoma. Athiaga magurago to ikombe cihana. Ino ni fire. Ino ni back to the sender. Gauga sade gatumira God of fire. Gagikiro magongona God of fire gaheo. Riria ndireka incantation iso riria ndiraria na tongues gacoka gauga the God of fire. Na nyua shirika I receive la bashanda ya kandayo. Bombo. Po. Ale ko muka go nyuothe. Guy. By the way, let me tell you something You see, na kaune ni kaundu andu makwendo mamenye. Speaking in tongue, according to me, according to what I know, it is not something that ati unaweza soma mahali uhuthagire twaria twaragia Gikuyu. Roho ri ona no uthie kwi Jaruo roho aguikurukira waje na Kijaruo. No anyita no tio ati ya gaki ile krameto ukoraga mundu akiuga iko zangena gai ino nginya wacemania tena mundu agithi na bara nginya wonage mundu ati TikTok aroya video agikaga akiaragia ita rohori kuso ko ate saivo loko solo yo ate was praying and the spirit of uriku riu hau uria mugakiuga no nani hau ri tondu Ngai no atuhete roho wa gukurana ri na nie ri nie ona ndigucoka ku blame pastor acio nie muno tondu riu ri acio mewira riu ngwiciria tugucoka ku blame ashirika tondu we urathi hau niki ona ni kwaga magakuigua nijuga kotangira Ngai akuhe a discerning spirit. Another thing mundu akamenya atiriri pastor witu ri ni akoragwo na muhiki fulani na vivi ugathikani thocio wetereire ukaheo muoyo
Na ndiramenya pastor wanyu ni ari mutumia na ni ari muhiki. Na no undu uyu wa hiki na mapasta ri. Ni ro notice mapasta maria maingi me makomaga na shirika kanitha-ini ni aya mako prophetic pastors. Aya ko prophesy. Do you know why? Todo eyo niyo condition area heto. Yeah, very true. The spirit eyo yago no ginya have sex no itho shirika ni turamenyana na gutiri ungiuria kiyo. Matiugaga. Ugakora pastor wanyu na ni okaga haria murefi. Na ndurauma. So, thina ni pastor kana we. It is you who has a problem. Uroma hute na ngoma ko defensive na mapasta mao. Hey! Uroma kafauru me ngai. Na ndukarume pastor wao. Ha! He unge hata oni atumira manifestation ni. Hey! Ni SMS iria nyandekeirwo thie gwake deliverance. Atu akwera swende kwa huyo deliverance. Hiko ungemenya uzo mundu ginya araraga. Wai, araraga ginya kaburi. Ndamumenya. Uriko. Ndigo kwira. Iso rito kwali off camera tusikwenda kwetho ni DCI. Ni ndamumenya. Imagine. No na shirika reko nao. No na kanitha yake ora ihorete. Na tondu ngurio tondu mundu ucio ni ndamumenya ri. We. Aya, ora tari theru. Ndakimenya no. Eni. Na ni ona ti hindi ndamenyire tene. Na ti kwirwo ni mundu kana ki. Through tu ringi mugacemania handu uguo tondu ringi ni mugithia handu. No na ngeithi ndaigua he undu ndaigua tari wa kawaida. Oigwa shock. No go nego makoiaga njata. Ndaigua ndagandire guoko by the way. Ngiri kai. Na kiagecenjia. Niki giatuma njigua uguo. Na ni andindireire. Na ni ngiuga nawe tondu ni riu ni ndagukura na ndiragwitikira. Na kene gucenjia onaga acenjia haha na kagia guoya ukona ki no. Na ni by the way taru he ungi to no muratai. Tukicemania nake handu ringi andu macemanagio uguo. Ndamugeithia ngĩigua the same thing. No anyita. Ndaigua ndaganda guoko ri ni nimenyaga hau hena undu tarathi wega. Twacemanire nake supermarket muthenya ungi. Can you imagine a whole mundu mugima donire ina miririo uguo ri. Mandika mugeithie. Monaga mwaki. Ngai tamakadonire ina miririo ngirigwo ni kiuri. Ruo na PA wake niwe watigirwo thutha. Riu ni niwe ndageithirie. Mako makiona mwaki. Kwa kia thimo. Agetore ore na shughuli. Gimenya we. Monaga mwaki. Ako higwo akuona ri. Onaga mwaki. We? Ona no ajie kugambu. Tondu ngomere thiini wake ni agia guoya. Ni wona mundu orite ni undu wa gwati biu. Ni ta wonete kindu mundu wina thiri wake wihithi uguo. Gimenya ni amenya. Anyway. Monaga mwaki. Undu ria tukuga ni atiriri. Ni tugwika show ingi another time. But this is an eye opening show. Na ona gitumi kiria gigutumaga nyende tumicokere uguo ri ni ngoretwo ona ngihurirwo thimu nyingi muno ni atumia. Mutumia akakurira thimu agakwira Simon ndikiuka kwiyaria gwaku tondu ndi kihiko-ini. No ni muthuri wakwa Simon ru araheana rugano taru araheana. Mwayanire na muiritu. Maundu maria njikite ru nginya ndari hagira ciana thukuru. Muthuri ucio ni athamire guku. Nona? What is that? Nona? Ndingenda kwiyumiria hau. Simon ni hoete muno gwika atia niki githiaga na mbere. Ndimenyaga niki ndekire muthuri. Ni tondu kigongona kia muthuri wake kina hinya gukira giake. Ona ni kuohirwo ni muhiki ungi. Riu athamire kwa muhiki ungi. Thitiguo ndiroga kigongona kiu ri. Kia muhiki uri tiguo. Kina hinya. Gukira giake. Ndukire ukoraga. Ndukiria ni githinjire Simon. Ndukire ukoraga ni riri. Mundu ndaramenya ni naku. Arigwo niki gwathire na mbere. Mere mahure thimu ngumoni uria mundu ni ukoma namba ya thimu na muhoyage muno to umo mweru. Another thing henderia no ru maundu ma kanitha ru thiku cienda kwaria. Kanitha ni okay kuriega mbethe ngai etigiria kiega fiu. Ngai na ndungata ciake ne yamurire. No ni hingo riu ekumaumirie tiga ni ukona ya ngoma meguthi maconoretwo one by one meguthi maconoretwo. Kiria kiatuma njuge ndiendaga kwaria maundu macio ri tondu Ngai wonaga kanitha icio cihana uu mugutinda mukiaria nothing. Andu itu kai ni maitho ona tiga kuhuthira ru makiro hoi kawe utonaga maundu physical kwaria ma riu ri joy no njuke ngukore haha ati njuke njuo kinunga gabangi ucoke wambie ugakuhunjiria
ucio hau nä kä roho ndä rabatara mekuga Ngai ndakoragwo kanua hau hatirä kä roho ngå bataraga å cio nä å ndå physical andå aya monaga maå ndå physical no matiä kagä ra rä u ndå rä a nguga nä atä rä rä Ngai rä rä a akenda kå må ruta kå u nä akamå ruta na må kä menyerere må tikanakorererwo kå u ona kana maninirwo kå u tondå ingä maninirwo kå u financially angä ciana ciao irwarä ire kå maji kaigua må ndå ndarä kä ndå ekirwo receive akä gwa hau pulpit nä na nä ho kä gongona kä ambä two kä rä a gä othe ararä nakio kä rathira igua no ndå ramenya nyingä rä u rä nä wega å menye atä rä rä hä ndä ä rä a wacemania na må ndå ta å cio rä target yake nä gå thå kå ma nawe å guo korwo wä na kä ndå gä gå coka mwena wake nona na kå winä ra ngoma souls yes anyway Ngai akårathime må no na agå tue rä rä agå tue må mwarä rä ria na njä ra nene må no na ndå kanagä cirie gå coka kuo ndingä coka nä ona ingä coka wone å gå ta gwathå ka uge atä rä rä ke nyambe njoke na ingä hingo ndakagwo nyambe ndä hure mä romo kanä tä kä re gwä ka å guo na atumia må kä hoyagä rä na to atumia mohagwo nginya to athuri mohagwo nginya atumia nä mohagwo imwana icio urona ciratagetia atumia arĩa mena mbia wega biũ gĩkamenya nĩ kĩanyitia mũtumia wega bas mũtumia ũrĩ rũgamagĩrĩra kĩmwana kĩu wagĩthomithia ciaku ciĩ nyũmba kĩa kuoya thimũ ũkarĩra aiga ciaku ciĩ nyũmba imagine you have to be very careful brainwashing ĩ kũndũ guothe na andå matige gwĩciria witchcraft nĩ atĩ nĩ ĩrĩa wagĩra witchcraft nĩ no ngũhe witchcraft through a lot okay through no eke ndũmĩre example natigwo kũrĩ rĩu ingĩtũmĩra witchcraft njũke ngome nawe tũtigane ũthiĩ ũkome na mũndũ ũngĩ umesambaza juu wewe hujafanyiwa deliverance ni ma wathi wa musambazira point of contact DNA umemsambazia mavitu ndakurugira waria riria murugeire atumia ke riria munyu you see jua ni marugagirwo nginya tukiria kamis tumiti kena hakoge kani kena mweri muthuri okauge baby kai tuturugite ate ndakora ndahikirie gitumia akia kumana ukunyiri gitirugaga tuyo tatutu maitu ukwenda chigana ugacoka karuga aturajirite wina gathina kare ku maitu ndakwiriri ndukana stress ungi ngwenda atiriri weekend twikuruke mambathai ningukwira kanisha ni njuku na kandi kuritwa yakwa kamera hapana wakihutia ndero pana babe unaandikwa kwa nini anita wandu kaigumina thina ni ugathie ukwenda kugathie nau ati ni gathie na ndereba wetha boyfriend ugaikoroka nayo ego muthuri agikinya yomba gitio cia cumbia rauga ndari ndire funda ndire na kuu mwifange na kuu na muri yao kutangurwe nithi ndiakite shopping muthenya ungi haha oi mutigo oi pore ithangani ona nduri matumenya gatiriri sacrament ya witchcraft ya dark world koi kuko that is the covenant guku ti thamaki ni utonga guku ukarugirwo guku oni nago na guku ikitwo atia nayo nikiikagwo kule guku riu ndego gikira kiria kwenda gwikira to ekire mweri to ekire njuri to ekire kihingo athondekete ndawa icio ugoka ugakiria kaurugite guku yo wega muno kama marinate vizuri ameweka matu bread crumbs bas kama ai ni naoria ona ndarugago ndarugago ona ndo indo taichi ni iriku no ngimuona hau arikia hau ni waria ndamba ndakwe covenant ya irio ni twathio riri ndakwe covenant ingi ukiuma ni wandigira mbia ni wa seal the covenant ukeruta gwa kwari wewe wohetwo nginya mai ukeruta hari ni you see kai ni Ngai andu tacio ne ndamatumira migwi iroma theca magioka na njire kamathecagira haha uguo mundu akagwa kangauka na ngara asa ni no mahoya na guthoma bible ni mahe namba ya thimu turikiririe hau namba yako ya thimu ni no kimere ciugo cia mwisho okay mundu ajigira namba ya thimu kana ciugo cia mwisho abira namba ya thimu ucokere umere ciugo cia mwisho okay namba yako ya thimu ni 0718 165
241 0718 165 241 no gore YouTube edeta Wairimu Chronicles ona no gore ku nie kiugo kia mwisho kiria ngumwira ni nie haria ndathire rugendo ruria ndathire ndatwarirwo ni undu wa andu muthenya wa umuthi niguo njoke ndimubundithie na njoke ndimurute koguo shame yakwa ri mioe a lesson reke kurute kioho-ini kiu nakio no ndukahure thimu kunuma no thoma kindu agikowe muhunjia agikowe mutumia agikowe ciana ni turi ukatwari uria ciana i affectagwo na maundu mangi maingi ni turi aragia uguo kahora na mu subscribe na mu share na thank you muno ni guthikiriria thank you muno. We have another part that we are going to do. Gwicirio no go summarize na twaririkana maundu maria waritie last time. Ona comments mere moria ciuria hau ni tugacokia. No urie kiurio giothe. I think next week we can do the show. Na tuke tuthie na mbere na tumenye maundu maigi. Nigetha tuhingure andu maitho. Gitiguo. Niguo. Thank you muno ni undu wa gwitikira gucoka guku. Na ni thank you muno ni undu wa erori tunathikiriria itu Ngai wa mwe murathime na mwike wega ni tumwendete muno. Mukwe na time poa, asanteni sana. Courtesy of Tayari Lands and Housing, kambuni ira ihogekete muno na wendia wa broti kana migunda. Twina broti njega muno turagwitira mwena wa Isinya o ndagika 55 kuma Nairobi CBD. Kundu guku ni kundu kwega muno na broti ici turakwenderia ciringi 450 wagura cash na wakigura na installment ni ciringi 500 whereby ukugira deposit ya ciringi 100 ria 50 balance uhe na mieri 6. Broti ici ni cia 50 by 100 na ciina ready title deeds. Kundu guku no urime no wake muci wa guikara na no wige mahiu ni kundu kwega muno andu ni makite muno makiria. Kwina motungata mothe indo ta mafegi, kwina farafara cia kuoni njega muno, kwina mathibitari, kwina indo ciothe iria cirabatarania wigithini wa migunda na ni undu wohoro makiria ungenda gutukinyira no hure na beno ya thimu 0715 999909 jokere ringi 0715 999909. Karibuni sana.